Itana rĩa kwendekithia gũcenjio kwa mũthenya wa gĩthurano rĩkoretwo rĩgĩterebwo nĩ mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kĩoni gatagatĩ kangĩ, itanya rĩao rĩrĩ gũkinyanĩria ndereti ya ũiguano ya BBI. No rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩtũngĩtio ũregani nĩ gĩkundi kĩa atongoria amwe a kĩũteti makĩhinyĩrĩria bata wa gũtĩĩa watho na gwathĩkĩra gatiba. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, Senator Johnson Sakaja na Governor Francis Kimemia marahinyĩrĩria atongoria kũiga mũingĩ wa bũrũri mbere ithenya-inĩ rĩa gũtongorio nĩ maũndũ mao kĩũmbe. Those are side shows, people talking on the side, but the president of himself has never pronounced that statement. So as far as I know, as far as we are concerned, we are going in accordance with our constitution, and the election shall be held in accordance with our constitution, which is August next year on the 9th, and already the IEBC has released a timetable. Atongoria aya marĩtie mũthenya wa mbere wa icera rĩa Mudavadi kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mwena-inĩ wake, Kimemia ateteire President Uhuru Kenyatta akiuga ndarĩ onania dalili cia kuongerera ihinda rĩake rĩa ũtongoria, na ũguo ndereti ya gũcenjia mũthĩ wa gĩthurano ndĩbatiĩ kũheo mweke. Kama kuna mtu ambaye mimi najua hana greed for power ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Nasema hivyo kwa sababu ni rafiki yangu. Kuna wakati Musalia pole, kwa sababu kuna wakati alikuwa amesign akasema mimi nimeacha uongozi na achia Musalia. Mnafikiri mnakumbuka hata nyinyi. So hiyo inaonyesha hii mtu ikija hata kesho ambue aone mzuri ni kutoka ili Kenya endelee mbele. I can assure you this is a president who do anything for the good of this country, and I think you'll be the last person kuongeza term unless it is driven by the national interest and national security ya nchi. Kahinda-inĩ rĩo kau, ndereti ya kĩama kĩa Jubilee gũkorwo na mageca ndĩriganĩire, Senator wa Nairobi na Governor Kimemia makiuga mageca macio nĩmo maratũma kĩama gĩkĩ kĩage riri. We will not let our party just die like that. We want to strengthen it, and that's why we're looking for friends. We're looking to look at the future. And when you see me working with Musalia Mudavadi, there is something happening. And when you see us making friends, there is something happening. So there will be changes. We will have to review what went wrong in the party, but we still believe the dream we had when we came together with all these parties still exists as we move forward to make wider friends and build a bigger vehicle. Yeah. Thabarĩ ya Musalia Mudavadi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ĩmwe gatagatĩ ka nyingĩ iria akoretwo agĩtabania itemi-inĩ rĩa kuoha a Kenya kũmũnyita mbaru ihenya-inĩ rĩake rĩa kũrũĩra gĩturwa kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Ngiribotere Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.